Thutha wa guikara nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Embu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, anake erĩ a nyumba ĩmwe arĩa moragirwo itũũra-inĩ rĩa Gategi ũtukũ wa tarĩki 5 mweri mũhĩtũku nĩ mahurũkire itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, mũingĩ hamwe na atongoria makĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kĩeha. Administration, please. Aya erĩ marĩ mahurũkio tarĩki 14 mweri mũhĩtũku, ĩndĩ mũingĩ ũkĩregana na ndeto ĩno, makiuga aya erĩ matikũhurũkio nginyagia kĩhoto kĩao kĩonekane na magĩcokia mĩĩrĩ yao mocarĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, wakiri Njeri Maina, ũrĩa ũkoretwo arĩ wakiri wa bamĩrĩ ĩno, hamwe na atongoria angĩ magĩcakaya hamwe na bamĩrĩ ĩno, nĩ meranĩire atĩ kĩhoto kĩa erĩ nĩ gĩkuonekana thutha wake kwaranĩria na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki na mũnene wa ũthuthuria cira-inĩ mwena wa Mwea nĩ eheretio kumana na kũgondera wĩra-inĩ wake. Kithure Kindiki nĩ aratwĩrire atĩ narahakikisha marũa-inĩ atĩ andũ arĩa mekire gĩko gĩkĩ nĩ andũ ma nyumba 10. Koguo nĩ andũ moĩkaine na nĩ andũ tũgũkorwo tũgĩkinyithia nginya kĩhoto kĩonekane. CS Interior nĩ tũrenda kũmenya mũgũnda ũrĩa njamba ici ciragũrĩte na kũrĩa mwena ũrĩa wa Ciagi, mwena ũrĩa wa Gategi, ũgĩkorwo andũ arĩa metaga nyumba 10 arĩa magĩrĩirwo kũrora mĩgũnda ya njamba ici citũ nĩmo maramacorera makamacina ũtukũ na mũgũnda ciana ciao nĩ cikũbeo mũgũnda ũcio wao. Andũ erĩ arĩa makuruhanagio na gĩko gĩkĩ nĩ maikirio ngono na gũkinyio igoti-inĩ, na rĩu cira ũyũ ũrĩ igoti-inĩ rĩa Embu. Mũnini wa gavana wa Kirinyaga, wakiri wa Cira Gĩthanda, akĩranĩra kũnyitanĩra na wakiri Njeri Maina gũthingata kĩhoto kĩa anake aya. Hata hili jambo hata mimi kibinafsi, hata kama deputy governor, hata nikiwa kama wakili, nitaingilia hili jambo nihakikishe justice has been served. Ũteti wa Kirinyaga ndũnaga kwĩyumĩria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, MCAs arĩa megemagĩra mwena wa gavana wa igũrũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru, gũkũ nake wakiri Njeri Maina akĩmaririkania wĩra wao wa kũmũrĩka mũrutĩre wĩra wa thirikari ya kaunti. Nĩgetha maendeleo moneke no nginya tũnyitanĩre na gavana witũ twĩ MCA tondũ mwatũbaire mandate ya kũruta wĩra thĩinĩ wa kaunti. Turatũrire mĩaka 10 ati no mbara itena njĩra itingĩtũteithia. Mimi nitafanya kazi na governor miaka 5, akiniambia right naenda right, akiniambia left naenda left. Lakini kufanya kazi pamoja haimaanishi ya kwamba kusiwe na oversight. Kufanya kazi pamoja haimaanishi ya kwamba MCAs wasiulize maswali. Na wakiuliza maswali, basi hayo maneno yashughulikiwe, manake sio right pekee, ni duty ya MCAs wenu kufanya oversight on the county government. Ũmũthĩ Ken na Ndung'u makĩhurũkio, aikari a itũũra rĩa Kĩamanyeki ũndũ ũmwe na bamĩrĩ marĩ na ruo meciria-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa erĩ kĩonekane nĩguo thayũ macokerere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.